Andũ mirioni igĩrĩ 693,039 nĩo marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya korona. Harĩ aya, mirioni ĩmwe 894 240 arĩ arĩa mamũkĩrĩte ikereka rĩa mbere, rĩrĩ angĩ 798 799 mamũkĩrĩte njanjo ciothe igĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte mũbango wa thirikari nĩ kuongerera ũheani wa njanjo kaunti-inĩ ciothe. Consider the improved supplies that we expect, and we, as you have heard, we are expecting a couple of millions in the next couple of days, even in fact in the next in the month of September. Thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩheanĩte njanjo mirioni 10 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Kagwe akiuga kũrĩ na ũhotekeku namba ĩno yahota gũkorwo ona ĩrĩ igũrũ. It is dependent on whether indeed the suppliers that we have contacted are able to supply us. Ihinda-inĩ rĩu akĩũria maabitha a ũrigitani arĩa mararĩrĩirie mĩgomo gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na wĩra, akiuga kuongerereka kwa namba ya arwaru mathibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ti ũndũ wa kũhũthĩrĩria. At this time, the state of our nation at this time, when we have got a high positivity rate of above 12% virtually every day, when we have got over 800 people going on to 900 people on oxygen, this is not the time to start talking about a strike. Maya mokĩte rĩrĩ kũrokire wagagu mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ndũmĩrĩri iria ikũnyagagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbungi ĩkũrekagĩrĩria mĩĩrĩ 67 gũkĩrĩkana atĩ nĩ kumana na mũrimũ wa korona. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa nyũmba ĩno ya kũiga mĩĩrĩ James Gatithi ona kũhana oro ũguo nĩ areganĩte na riboti ici, akiuga nyũmba ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũkua mĩĩrĩ 32 tu na ũmũthĩ no mĩĩrĩ 18 ĩkũrekagĩrĩrio. Andũ nĩ makũgĩrĩtwo, acio makũrutagwo nĩ makũgĩrĩtwo makĩria nĩ ũingĩ wa andũ, koguo ũcio atũmire propaganda thimũ-inĩ, maheni thimũ-inĩ, ndakaiye gwĩka ũguo tondũ nĩ kũhĩtĩria andũ arĩa angĩ. Ona kũhana oro ũguo, athondeki a mathandũkũ mwena wa Kutus hakuhĩ na nyũmba ĩno nĩ maugĩte atĩ namba ya ikuũ mwena ũyũ nĩ yongererekete, ĩndĩ namba ĩrĩa ĩkũheanagwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria yuma ya maheni. Thĩinĩ wa wiki, mũthenya ũrĩa kũrakorwo na andũ mingĩ rĩngĩ nĩ Tuesdays na Fridays. Mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ kũrakorwo akorwo nĩ ta mocarĩ ĩno itũ ĩkĩrutwo kĩndũ andũ erĩ, andũ athatũ, kana ũgakora nĩ kwarutwo nginya mũndũ ũmwe. Ũmũthĩ andũ 932 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa korona. Rĩu namba ya arĩa othe arwaru ĩrũgamĩire andũ 233,801. Gĩkĩro kĩa ũtambania nakĩo gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 9.9 harĩ igana. Andũ 30 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria andũ 4666 arĩa makuĩte nginyagia rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.